Nĩ wega mũno mwĩroreri na ngũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũikarania na Inoro TV. Tabarĩria nayo ya Inoro rũcinĩ yambagĩrĩrio thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ tũkaingĩra ya Kĩmũrĩ na tũkũrehagĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji, no Njoroge arĩ o rũtha. Nĩkĩo ũratuona na Benjamin Wangarĩ tũkĩmuramura magathĩti, na nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti ma ũmũthĩ. Magathĩti mangĩ Ngai atũkinyĩria nĩ mũthenya wa rũciũ. Nĩ ngũkwĩrĩte kuma twahingũra atĩ nĩ tũgũkorwo na Mheshimiwa John Kagucia, mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ, na mbere ĩyo arĩ speaker wa kaunti ya Nyĩrĩ, na oho Mheshimiwa Kagucia no wakiri. Tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio na nĩ twathoma ngathĩti, twaigua ngathĩti ĩkĩmwĩta Gachagua disciple kana ũmwe wa itungati kũrĩa kwa mwahwa Rigathi wa Gachagua. Brother John Kagucia, Mheshimiwa Gĩthĩka rũcinĩ, karibu sana Inoro TV. Asante sana. By the way, Happy New Year. Happy New Year kama waka Ng'ethe. Tũtionanĩte mwaka. Na njĩragwo we nowe gogo governor wa Gogoyo. No niĩ na ndirĩ kĩgĩna. Tũtiriganĩte na nĩ ndĩrenda kwendithĩria eroreri ya Inoro TV mwaka mwerũ mwega wa 2025 na mwaka wĩna umithio. Na andũ maingĩrire mitambo-inĩ tene mũno. Ndĩrona Mwai wa Boda kũrĩa Mũkũrwe-inĩ na Mwai wa South Tetu, ona mũndũ ũgwĩtwo Kamau kũrĩa Mũhunjia, tũgĩta Mũhunjia harĩa Karaba, ona akĩari mitambo-inĩ othe maranja nĩ meroreire, ona Cibu wa Njohi wa Ngumo na Gĩtonga kuma kũrĩa Icamara. Nĩ andũ aingĩ mũno maingĩte na Gakuru kuma kũrĩa Mĩhũtĩ, ona Mwangi wa Hirarĩ othe nĩ maingĩrire mitambo-inĩ nĩ meroreire na angĩ aingĩ. Rĩu nĩ tũkĩrĩ na mwaka mwerũ mwega wa 2025 na tũrehoka na tũgetĩkia atĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwaka wĩna umithio na ũtarĩ na moritũ ta marĩa tũrarĩ namo mwaka wa 2024 o tũgĩthiĩte na mbere. Good, karibu sana na ngeithi icio cia andũ acio andũ-inĩ hao nĩ ndaciamũkĩra. Rĩu Mheshimiwa ũgĩũka rĩ na nĩ wamũkĩra cia andũ othe a Mũkũrwe-inĩ? Icio ndaciamũkĩra ciothe ndingĩmarekia na ndute pole kũrĩ Justice Mwaniki wa Gacoka wa kuma kũrĩa Cinga Ũthaya. Nĩ kĩeka nĩ araruzire baba wao. Pole sana. Na koguo nĩ agakorwo akĩhurũkio mũthenya wa Saturday. Koguo nake no nyende kũhe family yao pole cio nĩ tondũ wa kũraruzĩte baba wao. Asante. Pole sana kũrĩ Jaji Mwaniki wa Gacoka, nĩ ndĩmũĩ, nĩ twacemanĩrie nake last year ũthoni wa Karanja wa Ndung'u kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kandara Mũrang'a. Nĩ mũthuri mwega na akoragwo arĩ chairman wa board ya cukuru ya Chinga. Na pia no ũrakĩmenya no jaji mũnene wa igoti rĩa gũcokia macira riko. Ndonire nĩ mũndũ wa andũ. Tondũ augire wa Kang'ethe oka ũngeithie na ũndũ ũcio ũkĩngenia. Pole sana kũrĩ we na family yao. Rĩu mwaka nĩ mwarũgio wega Mheshimiwa. Twĩ mwaka mwerũ wa 2025. Mwaka wa 2024 nĩ ũrathirire, tũrakĩrwo tũriganĩrwo nĩ matene, no niĩ ndingĩriganĩrwo nĩ ndĩ mũrutwo wa history. Tũkĩmuramura ngathĩti nene watũkorerera rĩ, twakora ngathĩti ya ũmũthĩ ya The Standard harĩa page 9 ĩkiuga rĩu gĩothi nĩ kwarĩrwo kĩrarĩrwo kĩa 2027 na ũngĩrora nĩwe ayo twekĩra harĩa ĩrauga battle lines as Ruto and Gachagua allies fight for the soul of Mount Kenya. Nĩ ngoro yake nĩmera arũĩrwo. Ngathĩti yanjĩra atĩ Mheshimiwa John Kagucia nĩ disciple wa Gachagua wĩ gĩtungati kũu. Yacoka yanjĩra atĩ kwĩna ateti arĩa maikĩtie matukũ aya president arahire mawĩra wa maminista na mwena wa kwanyu Mheshimiwa Mũtahi wa Kagwe rĩu na inyuĩ. Nĩ ũndũ ũrĩho kana ti ũndũ ũrĩho? Ngoro ĩno ĩna kĩra rwĩrũ. Wa mbere ndirona ũhoro wĩgiĩ haro tondũ ndũngĩ imagine niĩ ngĩrũa na andũ arĩa maraheirwo itĩ. No ngĩthikĩrĩria wega no ũigue gũtirĩ mũndũ ũhũranĩte nao na tũtingĩtĩkĩra tondũ especially andũ arĩa tũreciria ũndũ ũmwe tumĩte Mount Kenya na arĩa tũreciria ũhoro wa ũrĩa kĩama kĩrageria kũgayanio nĩ tugĩte na tũgatua matua tũtirĩhũraga andũ aitũ. Mũndũ aheo wĩra reke athiĩ arute. Mũtahi wa Kagwe is my brother, aumĩte Mũkũrwe-inĩ, nĩ araheirwo wĩra reke athiĩ arute. Na ithuĩ tũtirĩ na thĩna na Mũtahi tondũ nake nĩ wĩra aretĩirwo na nake no mũndũ ũrakĩenda wĩra. Rĩu koguo rĩ na nĩkĩo wonaga ona mũndũ ũgwĩtwo ona Gachagua na andũ arĩa angĩ ona tũtihũraga kidiki na ndoragio nĩ mũndũ.
tondu ni wira aheirwo hihi kiria giakihanikire no ati no gukihika akihikire kuria mwari wa nyina aingatirwo na ni ukio riu matunda mohoro tocio no tutire na thina nake ni arute wira mathina maria twina mo ta Mount Kenya na ndireciria haha niho andu aingi mataranyita wega na nikio mara misdiagnose maita maingi ugakorwo kigua taru marauga ati andu ni marakarite na mageciria andu marakaritio ni Gachagua ati Gachagua ni urarakaria andu matire maranyita wega ya atongoria itu andu matirarakario ni Gachagua andu marakaritio ni gukorwo ati riria campaign yekagwo ni twaingiranire muno na atongoria ara mari thirikari ya Kenya kwanza ni twaranagiria nao maita maingi muno turi aikari a Mount Kenya na kuri maundu maingi muno thirikari ino yatwiragira yaingire geka na andu mararakara ni kuona ati thirikari ino yaugire wona yaingira ni gaikiria andu mbeca mihuko-ini yao andu no gutonga magatonga mbeca cia majani mbeca cia kahua mbeca cia iria ciothe ni gaikio thiini wa mihuko yao no riu muthenya wa umuthi andu mathie kurora ni ta maina manitio ni kurivarivwo mararivarivwo mbeca igwe kuma mihuko yao mundu wina kamushara gake riu ni gacerehuritwo gathira mundu wina kagombe gake etagirira kurihwiria na ciringi 50 ono muthi aturaga etagirira no agacoka akarakara muno athikiriria mundu arugamite haria king'ang'a-ini akauga ati ni turekirire bilioni 2 kwa iria na koguo arimi othe iria marariho ciringi 50 na tiguo acoka we arora ciake arariho gatagati ga 38 na 42 akona ni wari uria gutari mundu ucio akarakara mundu ucio ungienda mundu ucio atige kurakara ongerera iria riu rituike ciringi 50 kiafio tiga kuongerera TV ni kana king'ang'a-ini mundu ucio ni aheo ciringi 50 aikie muhuko ri marakara macio ni megwika atia mekugwagwa na riu ri haya ugacoka kauga kana twaugira tutikamomorera andu nyumba ciao hindi ciothe na mundu agakoni akamomorera ni tondu wa gitumi kimwe kana kiria kingi ni agathamia twarwo handu hangi mugacoka mugathie mukamomorera andu nyumba muteko mariha na muteko maconsult mugacoka mukamomora hwaini na mukamomora thiko igire mbere ya Christmas na mukamomora gukiuraga riu ri andu magakiuria atirire we no we watwirire ndukana momora nyumba uguo ringi riu no acoka ningi wathie wa momora bwana Gachagua gakiuga atirire ni turahitia ni tutige kumomora nyumba tutabangite mibango miega agakirwa atiriri ni athie against murugamo wa thirikari nake agakiuria atiriri thirikari ino tondu ni twaugite na ni twatariirie ri utigo twaugite turikaga koguo ni ndirathie against murugamo wa thirikari ndirathie against undu wothe ungikwo utaratwarana uria twirani na uria mwerire andu mugetha kura ciao agakeingatwo ni tondu wohoro ucio akirikia ona atari thitari rahora ri igoti rigatua ati ni mwahitirie ni kuingata andu acio ni marihwo ikananyita wakiuria atiriri nurari right nurari wrong thiini wa maundu macio thirikari hindi ya campaign ni augire wega biu ati gutire hindi ingi makanyita andu migwate gutire hindi ingi andu makoragwo monganagio na guku njoi-ini cia River Yala na marui maria mangi andu hindi ciothe mari komena wiathi wao na matiririgagiririo na matiritindikagiririo maundu ma thirikari kia hinya muthi uyu no ningi mwacoka mwaingira ri hindi iyo andu aria moragagwo ni athuri agima aria maroneka mena mathina ma kuregana thaici ni twana tunini teenagers kana kanini kanyita thimu guo kandika kaundu gagoka gakagirwo gakanyitwo ndikananyita nocio nini undu ndurite muno nakorwo kuri undu ratumire njage imani na nde imani yakwa na thirikari ino ni tondu wohoro wa gukorwo ikinyita ciana igaciuraga haya ni tugoka undu ucio ni undu wina kihakenere muno moshi mwakagucia ni tugoka hau amu ni ndiregure werwo woe maundu macio mothe umaharirie ni tondu wa uhotekeku wa guthitanga igoti ria ICC ona ni urahanyukia ngwenda kwira kiria gitumite andu marakare tondu andu mareciria ati ni Gachagua urarakaria andu riu ri kuragitwikire Rigathĩ Gachagua ni ara insight andu na muraheo mukana kwanja we tondu we gitungati hari riu ri acio maraheana mikana ri ni kurio maretwo ni mahinya ni kurio marario ni hinya ura menaguo wa thirikari na ni mekuriukwo mamenyage ati thina wa andu a Mount Kenya kira magia ni mereirwo uhoro wa mai irrigation nie twabatete nginyagia kuria irema-ini cia Aberdares guthi gwetha kura tugwaka damu na twacoka ningi thirikari igoka nginyagia kuria Nyeri ikeranira ikauga gura damu no nitukweka atia nitukumiaka nitukumiethera mbeca no na kuri ngi nayo itagwo Karemeno na kuri ngi nayo itagwo na Rumoro ciothe igatuika kwikirwo gitagwo PPP public private partnership igatuika ciothe ni iretherwo mbeca miaka 3 thutha-ini gutire mbeca ire cioneka na gutire undu uri wekwo twacoka ningi
tukerwo ni tugwakirwo kiwanja kia Ruringo giturite giakagwo miaka yothe ugatuika ni gikurika ningi twacoka twathie harari kiwanja kiria kia Ruringo gutire mundu rakihutia gutire mundu reka atia riu ukona andu aitu ni marakinya handu makarakara ni tondu wa maundu macio mothe merirwo na matirekwo na ukona andu acio mena mathire mari iguru muno ndikana nyita ndiranyita uri oroiga no riu mathire maya na marakara maya ri nondu wa mathaa mocimiwa ri andu aya me kindu kimwe ni United kana agayukanu toguo turerwo andu a Mount Kenya matingigayukana andu a Mount Kenya ni ogi na ndakwirire ria ndari hari ya muico andu aitu a Mount Kenya ni marona mbere gukira nginyagia atongoria yao raia na to Mount Kenya raia ya Kenya muthenya wa muthi ni rora narua nikona mbere raia ya Mount Kenya ni hotete guthoma marua mari bahasha ni hotete kuona maundu maria andu aingi muno matarona muthenya wa muthi ni marona makigayanio na nikio rona aingi ao ni maugite matikugayanio na matikugayanika tondu maragayanio nigetha mahinyiririo ndikana ranyita na nigetha mahote gwathwo o mundu ari kando na matekwaria andu aya Mount Kenya kurigana ngatheti o muthi ya Daily Nation karatathi ka mbere ni ta mari thutha wa Rigathi wa Gachagua uria nake ni kurabangwo ria ekumunya munyo njoya ni tondu ni aroneka ta thire muno ucio ni horo wa andu mari mwena wa Rigathi wa Gachagua na no amunye kenjo ici anaci reke ngwire atiriri twire mwecimu wa Kagucia andu mari thutha wa horo wa ma andu mari thutha wa horo wa ma na andu mari thutha wa maundu maria maramateithia na maria mekumaguna na andu mari thutha wa kweherio thiine wa sakas kana kiundu kiria kia matindika na njirere tagireire na mundu uria uraria uhoro uria uratwarana na uhoro ucio ni Rigathi wa Gachagua ndikana ranyita ndiranyita muno andu matire na Rigathi wa Gachagua tutu nigetha makome na Rigathi wa Gachagua mari nake tondu ni uria uraria maundu maria na niwe urugamite na musimamo kali na andu aria maramu support makarugama na maundu maria marateithia raia na maria mangiteithia aya ni andu aria marauga raia netige kuhatiririo ndikana ranyita niguo raia no koguo ri ono ngika Rigathi wa Gachagua atiari Rigathi wa Gachagua tuwe wina thina akorwo ni urona kwina thina wina andu ri riu no uthire kuri andu oene ndikana ranyita uthio marute njoya oene tondu Rigathi wa Gachagua ri no mundu unyitetwo ni andu ni tondu wa maundu ma andu maria maramagia na gukorwo ni arahota kuma articulate ni arahota kumaria ni amahotete kumanyita ni arahota gucokanireria andu na ni arega andu magayanio ungirora ngatheti ino ya Daily Nation ya umuthi na niju no tugwikirirwo haha ri ndikana Rigathi wa Gachagua ni kuremwo aremirwo ni wira uria ahetwo tondu mawira maria mothe ahetwo ri ni mo riu ngatheti umuthi ya Nation iratwira mararutwo ni Deputy President uria wikuo Professor Kithure Kindiki uhoro wa kahua wahetwo Gachagua riu ena Kindiki uhoro wa macani uhoro wa iria ona gucemani na horia biashara toko Rigathi wa Gachagua hihi ni ahuraga githuri ari na ngoro nyumu akiremwo ne kuruta mawira mau ahetwo tondu riu mawira macio exactly makirima ni mo riu mena Kindiki Rigathi wa Gachagua riria anyitirio horo ucio ni atwetire ithuothe na tweko tukiruta wira hamwe na kwi maundu maingi twekire makahwa ta gucenjia mawatho ni twacenjirie ati watho uria wagiragia union cia kahwa cia andu aria mari magakahwa kwienderia kahwa muthenya wa muthi Kirinyaga Coffee Union Murang'a Coffee Union Kipkelion Coffee Union na aria giothe magenda kuthi kwendia kahwa kuria Nairobi Coffee Exchange ni twekirire ri watho kuhitukira mawendu maria Rigathi wa Gachagua ekaga ni twekirire watho wa kumetekeria hari watho ungi twacokire ningi tugikira ho wakuga mundu wothe wina license ya kugura kahwa dange market kana thieke milling uri rutaga wira omwe we kamboni imwe na ndungihingura kamboni igire kana ithatu cia kuruta mawira macio hamwe undu ucio naguo ni twathire tukihinga ningi twekirire ati kahwa ni kari regulatagwo kuria ni CMA na tucoka ningi tukiwa ni tukurehe nyamu ya kurihaga arimi direct etagwo DSS direct payment system ikauma kuria cooperative na ria omuthi ndaigua kuri cooperative leaders ya nini hana na hana marenda kuhurana nayo tone manona ni ko maruta wira ati kugituika murimi ari rihagwo direct already ni ndiraberia kuona ma coffee directors yange mabereria kurugama makiugaga matiko mienda marenda makamba makarihwo mbeca nigetha nao makariha murimi no ira twekerire ithu twaugire murimi akarihagwo direct mbeca igathi kumuriha koguo kuri maundu Rigathi wa Gachagua ekire no ningi ona atarikitie wira ucio ri akiambiriria kuhangaicwo ndikano anyita ni ahuranire na makatels makahwa
na akihura namo makiria nigetha makorwo makirekereria license icio na maingi matirakoretwo mari licensed kuruta mawira macio manyitanĩire ũguo no rĩu nĩ ndĩrona gains icio igicoka gucoka na thutha na maundu maria mothe turakoretwo tweka ukona maingi nĩ megũthi magĩkaga atĩa magĩthiraga na mũndũ ũgwĩtwo Kindiki nĩ aheo wĩra ũcio no angĩheo wĩra ũcio acoke ningĩ anyitwo moko toguo marokire maranyita Rigathĩ wa Gachagua onake gũtirĩ handũ egũthiĩ no akorwo nĩ ekũrekererio arute wĩra ũcio rĩ na arute wĩra ũcio kuna atekũnyitwo moko na atekũnyitwo kanua na atekuonwo kando nĩ makatels njikana ũranyita akorwo nĩ egwĩtĩkĩrio rĩ nĩ sawa sawa no aĩkũrwe kũheo acoke ningĩ anyitwo ũrĩa Rigathĩ anyitirwo na resources kwaga kũnengeranwo hau nĩho egũkorwo arĩ na thĩna na njuge andũ aitũ Mount Kenya kĩrĩa marenda ti kuga atĩ nĩ mũroka kũnyita kanua ga Gachagua apana andũ marenda mawĩra marĩa merĩirwo meke atĩa moke marutwo na mone matunda ma mawĩra macio akorwo nĩ kahũa kau rĩ uguo nĩ mwakinyĩte haraihu uguo na ũhoro wa kahũa wĩra wa kahũa nĩ ũrutĩirwo in terms of policy framework maũndũ maingĩ mamo nĩ marekĩtwo na Rigathĩ wa Gachagua aratigire atindĩka nginyagia coffee bill na yambire kũrũgamio nĩgetha ambe arutwo njikana wanyita ona rĩu ndĩracaĩnwo nĩ twame debate yarĩ debate kũrĩa Senate ĩgĩcoka ĩkĩrehwo kũrĩa National Assembly tũkĩme debate no yambire kũrũgamio ĩkĩigwo kando nĩgetha Rigathĩ ambe atĩa ambe arutwo rĩu rĩ no korwo nĩyo mũndũ ũgĩtwo ũrĩa arakĩrwo agĩũka akĩimplement no maũndũ macio gũkorwo akĩimplement maingĩ mamo rĩ nĩ marĩa marathondeketwo no ningĩ rĩ no ndĩrona resurgence kana gũcoka gwa makatel macio no ndĩrona makĩambĩrĩria gũcoka nĩ ndĩrona DSS ĩkĩhũranwo nayo nĩ ndĩrona maũndũ mangĩ na mangĩ marĩa marathiĩte wega makĩhũranwo namo na kũgeria kũhaka Rigathĩ wa Gachagua gĩko ĩkũgeria kuga atĩ nĩ ũrendagia kahũa ũkarigwo atĩrĩrĩ Rigathĩ orori waingĩra ona kahũa karĩa kararĩ kuo bado njikana ũranyita ũkaigua maũndũ macio ũguo nĩ aroka akahakwo gĩko na akageria kũigĩrĩrwo igenyo but kĩrĩa we erekĩte nĩ kũgeria kweheria mũrĩmi kuma mathĩna-inĩ macio na to mathĩna-inĩ ona ma kahũa ona ma njohi andũ nĩ moĩ wega mũno wĩra ũrĩa ararutaga na ũrĩa ararutĩte na kĩo kĩnene njohi rĩu nĩ njoku icokete mũno aya nĩranyuo mwĩra ũrĩa ritanjĩra kana njohi nĩ icokete kwanyu kwaria ũhoro wa ma Rigathĩ nĩ arahotete gũkorwo anyitithĩtie thirikari ũhoro ũcio biũ agakorwo amekete sure atĩ ona arĩa mathondekaga njohi ici nĩ marambĩrĩria kũimwo licenses tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrarĩ mũnene makĩria tondũ wambĩrĩria harĩa thĩ okĩte ũguo na rĩu nginyagia marathondeka no rĩu thaa ici ũguo aingĩ ao macokeirio licenses icio haya good reke tũthi ndeto ũkũhutĩtio hanini Mheshimiwa John Kagucha wĩta wakiri na nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ aya manyitĩtwo mĩgwate ona ũtuĩka nĩ mũraheirwo mũkana ona inyuĩ aruna hakuhĩ a Rigathĩ wa Gachagua mũratuĩka nĩ mũracocera mũingĩ he mũtongoria ũmwe augire andũ nĩo maranyita mĩgwate gũcoka ningĩ ũkĩana ta ndeto ici kũrekerio mwena ũngĩ wa kũnyitwo mĩgwate na nĩ ndeto cirakĩrĩo na igoti-inĩ mũthenya wa ira mũnene wa borithi Douglas Kanja na mũnene wa DCI magĩtwo igoti-inĩ getha makiuge kaĩ kũragĩthiĩ atĩa ndĩraririkana nĩ harĩ itarĩ na mbica kwa ihinda rĩrĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua agĩkũhe wĩra mwĩ kũrĩa Nyĩrĩ gũcia nĩ kanitha wa Tetu agĩkũra na we Kagucia Mheshimiwa wakili wajie gwĩciria ũrĩa ũhoro ũyũ ũngĩthiĩ ICC tũkinyĩte hau ICC nĩ kũritũ ũguo akĩrĩkia kuga ũhoro wa ICC andũ marainainaga kũinaina ũguo haya na akĩrĩkia kuga ũguo ciana icio na itinaikara thikũ ithatũ itarĩ ndekererie iria irarĩ muoyo tondũ iria irarĩ njũrage irarekereirio mĩĩrĩ na nĩũronio ũrĩa marekire marambire mararekereria mwĩrĩ ũmwe ũrarekio na haha mwena wa Kĩamba na hau ũguo ũrĩa ũngĩ naguo ũrarekio na gũkũ Mwĩki ũrĩa ũngĩ ũrarekio mĩĩrĩ ĩtatũ ĩramba ĩrarekio ya ciana ithatũ maracoka ningĩ marĩkia kũrekia mĩĩrĩ marĩkia kũrekia mĩĩrĩ ĩyo maracoka ningĩ mararekia ciana iria ingĩ mataroragĩte kũndũ ngũrani na nĩ ironeka irarĩ tortured na njĩra nene aingĩ nĩ kũratuĩka nginya hakiri ciao itirĩ iracoka raini wega angĩ nĩ maroneka nginya nĩ marahũrĩtwo nĩ maraimĩtwo irio na maũndũ ta macio ũguo na njuge kĩrĩa kĩratũma meke ũguo nĩ tondũ gatiba itũ ndĩsapotaga ũhoro wa kũnyita andũ magathi magaikio thĩinĩ mategũtwarwo igoti-inĩ no nĩguo marenda gwĩka koguo kĩrĩa gwĩkĩte nĩ atĩ gũthondeketwo timu ĩngĩ ngũrani na borithi na nĩ wĩiguĩte Mathakaro akĩaria ũhoro ũcio na njĩra nene nĩ kũrerĩkana timu ĩyo ĩthondeketwo ya gwĩka abductions yahoteka gũkorwo ĩna andũ nginya matarĩ a Kenya ĩna andũ a military na andũ angĩ retired kuma kũndũ kũngĩ na andũ a mabũrũri marĩa matũrigicĩirie nĩ kũrecirĩrio kwĩna timu
ira operate na code name, ira operate ra Hellslash Avenue, na uthuthuria ucio ni uragikwo na no nyende kuga hau njuge ati uguo Mathakarwara eriga kuga akauga uhoro uyu uguo munene wa borithi araugire matiraumenya kana tio mararuta wira ucio kwahoteka gukorwo ni uhoro wa ma ati uhoro ndurekwo rungu rwa command ya munene wa borithi urekwo rungu rwa command ya mundu ungi handu hangi tofauti, mundu wina hinya, munene wa borithi, mundu ungi wina hinya na atara report kuri munene wa borithi ara report handu hangi ikana uranyita na munene wa borithi na kene ndirakena to ne mutindike muno ni igoti akerwo riu no nginya mathuthurie ruhonge ruru rungi no kuringana na uria ndirathikiririe show ini ndirokite guku muthenya wa Monday Citizen ndathikiriria uria deputy government spokesman araririe mundu gwitwo Muthuma na ndathikiriria uria Sosioni araragia na ndiramenyaga matiraragia ciugo empty ni ndiraiguire magitindikiriria uhoro uyu wa abductions muno kuri munene wa borithi nacio ni aria maragiriria thirikari maratindikagiriria kuri kanja muno ikwenda kuga orio ciuria o riria Mathakarwa nake mwene ungi aratwira orojo na ndurira kwe borithi kuri andu ange menaguo aha kando ndamathikiriria ndirona andu aya mubango ria menaguo ri marenda gwikora uria marekire IG Koome tondu IG Koome maundu mekirwo rungu rwake atekumenya mangi na mangi agicoka agiuka agitindikwo akirutwo ndirona andu akwa hoteka gukorwo ninge marenda ninge gutindikiriria horo uyu kuri mundu gwitwo IG ninge makaya kumutindika ninge makamuruta na ndirenda kwira andu itu memenyerere muno na kwanja wana siasa itu ona na mekura thirikari-ini to ni kuroneka wega hena mubango after kuruta mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua hena mubango wa gucoka gutangetia andu aria othe mari anene na mena hinya muno thiini wa thirikari na aria hinya wao urabatarikana muno thiini wa thirikari kumeheria tondu ndirona makienda kurora uhoro wa na riu ndirenda kwaria riu wega ta mwana siasa na njugo nigatho ritu mathikiririe na andu aria makoo mari atongoria hamwe nani nao maigue ni kuri na mubango ucio marute mundu gwitwo Rigathi macoke ninge mathi marute mundu gwitwo IG macoke ninge mathi marute mundu witagwo CJ Chief Justice tondu na kuria mbere kuri maundu mangi marabangwo ni uraiguire Kamketi uria araririe araugire mena mubango wa kuhakikisha utawala wa thirikari no wathie makiria ya kana wa president no wathie makiria ya miaka 10 uria wi thiini wa gatiba ni uraiguire watho rarehetwo thiini wa bunge ni senator wa kuria Nandi wakuga ati ihinda ria president ni kuongererwo ethimia kamugwanja undu ucio uraugwo tariu Kamketi arariria ari mbere ya nginyagia munene na maundu macio ngemathikiriria wega no igue hena narrative irareho na heka undu kararehwo gakwaria horo wa maundu macio makiria karenda kanomalizewo na nigetha kaundu kauga geke kana kuria mbere ri no makarora makona mundu ta Chief Justice already kudangi support horo tocio ohono ruhonge rwa borithi ni mekwenda kurunyita koguo no one kuri maundu ta macio mararugwo ikuriga riu ha ndiraria riu ta analyst wa siasa yes koguo nigukienda kwira andu itu memenyerere muno tondu turagayanio na njira ihana uguo otherwise uhoro uyu wa abductions ni uhoro muru ni uhoro wina magigi no kirani kiramakia muno ri ni ati uhoro uyu wina magigi uguo ri kuri atongoria macaguritwo tanie marahana ta marau support kana ko trivialize ikunyihia ni ura imagine mundu arugamite handu hauge ciana icio irekererio na aria macinyite macirekererie arathi ko justify akauga ati ciana ithomithio handafu ndikanaranyita ucio ni undu wina giconoko muno ndironire Waicung'wa kuria Bungoma thiete mathiko agathi guthomera governor ni tondu wa governor tu aritie na njira ya kwenyihia muno akauga ati president ateithiririe muno kurekereria ciana kana kunina abductions na president we mwene kuria Homa Bay ni araugite ni akunina abductions Waicung'wa agathi akaruma deputy governor na Tembea na agacoka ninge ginya akamwira ginya akimwira ginya Shimoniu aramwirire Shimoniu mbere mbere ya raia ni tondu wa kuga ciana irekererio we agacoka akamwira Shimoniu ati agutumitwo ni Gachagua ati Gachagua ni uranyita ciana migwate ndikana uranyita kai Waicung'wa akinyite ha ni kunyita karitwo ni mahinya atia ginyagia ndarona akihuthirwo na njira iria itagireire
Ni aronire atongoria a Western Kenya magithomera governor hau. Ni aronire atongoria kuu makiruma nao. Ni aronire magithomanira. Nowe arakihira nginya akaumia mikiha akiruma governor wa kuu Western Kenya akimuthomera na aramuthomera tu ni kuga ciana ciki atia. Waicungu arauga atiriri ati ona na hau mbere-ini ciana iraikagio River Yala ngoria atiriri na ithuĩ twaugire itigocoka guikio na kuu. I mean andu matigocoka kuinjio migwate makoragwo magaikio River Yala na kura kungi. Andu maikagio River Yala ri kwari ri hindi ya rigimu engirariho. Riu ni Waicungu arageregia kuga ati mutina muhindi o mutiraragia wa mbere ngamuria atiriri tabetiga hanini tutana muria ndageri kuririkana regimu iyo ngi yari yao irakiri ya Uhuru ya president. Riu Waicungu makiingira ri na matiakiugaga uguo kurekagwo hindi iyo matigekaga riu hindi ino hanini tu president Uhuru na deputy president Ruto nio a regimu yaikagia andu River Yala. Riu nio andu mararutagwo River Yala makuite. Ndigana turanyitana. Na Icungu akiuga uguo ri president Ruto hau na president Ruto ari deputy wa thirikari iyo na riu ni maranirie na Uhuru ngwiciria rimwe Icungu nani arakinya handu akariganirwo ati riu Uhuru ari box koguo atige kumucambia ringi haithuru kuga andu ni maigagio River Yala hindi iria ri ni kuga riu ciana nacio ciuragwo ti kuga ciuragwo mahitia merere ni mathondekaga right macha ndire ndaiguo nige kiratumire Icungu atrivialize maundu maya ma abductions rugamira hau na kaundu oe na nikio turauga ni eguthie igoti-ini ona akiathie acokie ciuria icio auge ni ati oguo na ko ni Gachagua nyitaga ciana ri ya Kenya cira ni tutwarite igoti-ini ni egwitwo kuo nake nigetha athie arugame hau mena mundu ugwitwo Sudi ona uyu wa Labour Union Kotu Nikano anyita atuori othe ni tukumeta hau nigetha mathi mere igoti maundu maria moi uhoro wigi abductions icio irekagwo rugamira hau mweshimo Kagucia twambe tuikerie nigetha nari ukireherwo ona tumai twa kunywa kana kahwa ka kuma mukuru-ini gutingiaga mwiroreri ndugathie haraihu tabarire no inoro rucine yoete kuaya tuna mweshimo John Kagucia mubunge wa guthurwo ni andu akondo gogwetwa mukuru-ini kuria county ya Nyeri na gatheti umuthire ta Kagucia Gachagua disciple turacokereria haya good thank you ne twacokereria na thank you muno muroreri studio tuna mheshimiwa John Kagucia mubunge wa mukuru-ini hena andu marajira Kamau uguo werwo ni mheshimiwa Kagucia niguo njohi ni icokete titore ya kwari kiundu ta kuria Githura Icang'ai merudiko mingi sana na maundu mangi matari mega mahuranitwo namo hindi iyo na riu ni macokete he mundu ungi urajira mheshimiwa ni egwitikani nawe Kagucia andu ni kurakara marakarite na magate mwihoko na magakua ngoro ona Rigathi wa Gachagua yoka kuhagurwo andu mari arakaruti yari amuno tuonete marakara riria kuri maandamano manene mari andu mareganaga namo na finance bill koguo andu ni kurakara na he mundu urajira ati ona Rigathi wa Gachagua ngigwa ne gucoka thirikari-ini angigwa ne gwika handshake agikeika na niguo kuri na nyambe njuge mwiri twetagwo Ciko wa kuria Toritu Ciko wa Toritu nake nyananjira thirikari ikumithio biu ni horo wa kwa abduct ciana he mwanake wetagwo Chege nake aranjira handu ha kurehe andu aingi thirikari-ini kuhurana na Gachagua ri he matangithondeka bei ya majani ya kahua na ya iria riu koguo ni urakiona andu mari maundu-ini andu na matire mundu-ini muno by the way andu matire Gachagua-ini muno ati mauge ati marumireire Gachagua blindly acha andu marumireire Gachagua ni tondu wa maundu maria arauga na maria areka maundu maria onake angiaga gwika muingi no mugaruruke dikano nanyita ndanyita Gachagua augo urauga muthenya wa muthi angiuga ni endana na thirikari ni acoka na kuu eika thirikari itahingitie maundu maya arario horo wa motha ici andu matingi murumirira na niguo maranjira hahama no riu ri andu ara mari kuria thirikari ni ri ni maramisa device thirikari no ni uramenya mareka uguo niki nigetha metongio mwene tondu uramenya wega wathi kura kwi munene uthio muhenie ri ni ukuma na kindu riu koguo makamuhenia ati mundu ru urathukia andu ri ni mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua no mundu ria urathukia andu ni thirikari ugi expect andu mage kurakara atia manyitetwo megwate ugi expect andu mage kurakara atia meritwo mararihwo ciringi 50 cia iria o riria wega maramenya ticio mararihwo ungienda andu mage kurakara atia
rĩrĩa merirwo nĩ makaheo guaranteed minimum returns cia kahũa na cia majani na cia indo iria ingĩ, magacoka ningĩ muthenya wa mũthenya na matiraciona. Andũ mangĩaga kũrakara atĩa Rigathi atindĩkĩte gũgekĩrwo bilioni 2 thĩinĩ wa budget cia kuohera andũ mathirĩ, ũgacoka ningĩ mwaka nĩ gũthira na mbeca icio itirĩ irarekerio oro na ndururu ya kuohanĩra thirĩ na nakũra kũngĩ nĩ iroheirwo na nĩ irarekereirio. Ũkoria atĩrĩrĩ, andũ mangĩaga kũrakara nĩkĩ? Andũ mangĩaga kũrakara nĩkĩ aikorwo nĩ maramomorerwo manyũmba na makaingatwo nginya Christmas na no twagĩte tũtigeka ũguo. Koguo rĩ, andũ marĩ na Gachagua nĩ tondũ wa maũndũ marĩa arauga, na angĩtiga kũmauga matingĩkorwo nake. Nake Gachagua nĩ mũndũ mũũgĩ, no igua akiuga andũ mathikĩrĩrie ground. Ona ni nĩ ndathikĩrĩria ngĩigua akiuga andũ mathikĩrĩrie ground, na ndĩmenya niĩ ndĩhocagia ground na ho ndĩthikagĩra nĩguo ndĩkaga atĩa. Ũrĩkaga ũrĩa ground ĩroiga. Na nĩkĩo ndĩrenda gũ challenge andũ arĩa tũcagũrĩtwo hamwe na makĩria inyuĩ mumĩte Mount Kenya, nĩ ngwenda kũmwĩra ma ndamũthaitha, ona angĩkorwo ni mũra support thirikari, mũtiga support maũndũ mamwe marĩa marekwo. Ũndũ ũrĩa ũtarekwo mwega rĩ, ndamũthaitha mũkareganaga naguo. For example, nĩ kũrĩ andũ ndĩrona amwe aitũ ajumbe magĩkihĩra ũhoro ũyũ wa kũnina rights cia mũingĩ, kuga atĩ mũingĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kwaria, kuga atĩ right iria ciĩkĩrĩtwo na freedom iria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa gatiba itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩheanwo ũrĩa kwagĩrĩire na gatiba yugĩte. Andũ makahana ta marauga atĩrĩrĩ, tũhũthĩre hinya wa ũnene na mũnene na wa thirikari kũkandamiza andũ arĩa mararia, makariganĩrwo. Ngamera inyuĩ gakĩoha nĩ gokoyora karĩ na hayo mwende wao ndĩrerire ndĩramwĩra ũthomere ũrathomera mũjumbe mũrathomeire handũ no ũmenyage ihinda rĩtarĩ kũraihu ũrĩũka kũnjethanie kagucia nĩgetha thiĩ ngagũtetera. Haya, thengiũ Mheshimiwa. Hena ciũria igĩrĩ nĩ ũndũ wa mathaa. Hena ũndũ ingĩenda ũtherie ũkugĩte hau kabere wa atĩ kũroneka ta kwĩna timu ya nja ĩranyita andũ mĩgwate, andũ matarĩ a gũkũ, borithi matarĩ a Kenya. Nĩ ndeto wĩna ũma wacio? Icio nĩ ndeto tũrenda ituĩrio na nĩgetha ũhoro ũcio tũheywo wega, to nĩ ndeto irĩ kuna iramenyekana nĩ kwahoteka, nĩguo igire ngiuga kwahoteka. Okay, ti ũndũ wĩna ũma biũ waguo. No korwo ndĩna details ciothe ũguo thaa ici rĩ ingĩacigĩrĩra haha. No ũhoro wa mani atĩ ũhoro ũyũ ũrathiĩ na mbere rĩ, kũrĩ maũndũ marĩ ho na nĩ njũĩ no mekumĩra. Wega wa Kenya nĩ atĩ maũndũ matingĩthiĩ ihinda rĩrĩ, tondũ ti andũ othe marĩ kũrĩa thirikari-inĩ na ti andũ othe nginya marĩ kũrĩa rũhonge-inĩ rwa NIS na ti andũ othe marĩ nginya rũhonge-inĩ rwa military marakenio nĩ maũndũ marĩa marekwo. Wacoka woiga atĩrĩrĩ, Mheshimiwa John Kagucia, atĩ nĩ mũkwenda kuona ona Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa mbaũ-inĩ na no mwende kuona Mheshimiwa Aturi mbaũ-inĩ, tondũ nĩkĩ mekĩte? Tũkwenda already nĩ tũthiĩte igoti-inĩ mwamathitangĩra kĩ? Tũramathitanga nĩgetha Ichung'wa nĩkĩ wa Ichung'wa ũguo arathiria arauga kũrĩa Bungoma na nĩ augĩte rĩngĩ atĩ mũndũ ũreka abductions rĩ nĩ maramũmenya nĩ Rigathi ikana wanyita na arauga na tabia nĩ gũtũmwo aratũmĩtwo. Nĩ tũrenda wa Ichung'wa oke a justify claims ciake. Wa kerĩ nĩ tũrenda oke auge ũrĩa oĩ ũhoro wa abductions icio, acoke oke atwĩre ũhoro ũcio araugire ciana ithomithio nĩ thamu, ũguo araugire ciana iheo discipline, atwĩre maũndũ macio arauga rĩ kana nĩ maũndũ ma gatiba, na atwĩre nĩ ha gatiba yugĩte mũndũ aragĩkorwo akĩaria, na ningĩ aĩkorwo mũndũ nĩ ekwaria rĩ atwĩre kana gatiba ndĩheanĩte mũtaratara na mũbango wa mũndũ ũngĩaria ũru kana akĩrie mĩhaka ũrĩa watho ugĩte, tondũ watho nĩ ũheanĩte wega wa cyber crime, wa computer misuse nĩ ũheanĩte wega makinya marĩa magĩkorwo makĩoywo. Ũngĩrora mĩario atwĩre atĩrĩrĩ watho ũcio rĩ nĩ ũrarũmĩrĩrwo kana wagĩ nĩ kũrũmĩrĩrwo. Tambe rũgamĩra hau Mheshimiwa Kagucia, ũngĩrora maũndũ marĩa andũ aya ethĩ mareka kũrĩa mitandao-inĩ. Ona by the way Waziri Joho nake naruta mũkana auga mkitukujia tutawakujia. Ũngĩrora maũndũ marĩa andũ aya mareka kũrĩa mitandao-inĩ rika rĩrĩ nini ya masi, ũrakora nginya magĩkĩra ithandũkũ rĩa mũndũ akuĩte. Nĩ maũndũ nĩ marakĩra mĩhaka we kũringana nawe hakinya nĩ kũruta thirikari mahĩtia kana gũkosoa atongoria. Reke njuge atĩrĩrĩ. Yes please. Ũhoro wĩgiĩ gũkĩra mĩhaka na kwaga gũkĩra mĩhaka rĩ nĩ ũhoro wa igoti, tondũ kũringana na watho ũrĩa ũrĩ ho wa freedom of expression na freedom of association na rights iria ciothe irĩ ho thĩinĩ wa gatiba iria iheanĩtwo, mũndũ ũngĩciria mũndũ nĩ eka ũndũ akĩria mĩhaka rĩ, ta rĩu he katuni ĩno ĩtũraga ĩcoragwo harĩa Daily Nation page 12. Katuni ĩyo yacorwo rĩmwe ĩcoragwo mũtongoria, kĩongo kĩa mũtongoria gĩgekĩrwo mũting'oe na gũkũ thutha, kana ĩgacorwo kĩongo kĩa mũtongoria gĩ kĩongo kĩa ngũrwe. Ndikana wanyita. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ makorwo mahĩtĩtie magaga gũtwarwo igoti-inĩ nĩkĩ?
ngathĩti ĩyo yagaga kũbanwo nĩkĩ rĩu rĩ mundu ũngĩhota kũ-interpret kana mundu ũcio nĩegũkĩrĩte mĩhaka kana ndegũkĩrĩte mĩhaka rĩ igoti ndikanwanyita nĩguo mheshimiwa na koguo kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩkwo ũngĩkorwo nĩ wona mundu nĩeka ũndũ nĩakũhĩtĩria na nĩakĩra mĩhaka rĩ mundu ũcio nĩatwarwo igoti-inĩ bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ twĩna andũ maugire maũndũ thĩinĩ wa social media magĩtwarwo igoti-inĩ ona ta kaũndũ Moses Kuria hĩndĩ ĩmwe augĩte against mundu ũgwĩtwo Martha Karua agĩtwarwo igoti-inĩ na agĩchanjwo nĩ igoti koguo igoti rĩna hinya na ũhoti wa gũtua matua ma mundu ũkĩrĩte mĩhaka na mundu ũtakĩrĩte mĩhaka na rĩna hinya wa gũkuoha na gũgũcenjia na gũthomithia nithamu hau marauga atĩ mundu ũtathomithĩtio nĩ nyina nithamu kana discipline kana hadabu athomithagio nĩ ulimwengu igoti nĩrĩo ulimwengu rĩa gũthomithia no tuwe woe mwana ũmũnyite mĩgwate we mheshimiwa Kagucia ũrĩ warumwo mitandao-inĩ atĩ ndarumwo rĩu tokorwo thaa ici no ndĩrarumwo mundu agĩkũruma ũhoro wa kũrumwo mitandao-inĩ ũrĩ mundu wa siasa rĩ nĩ ũhoro wa kawaida icio nĩ iria ciĩtagwo irio cia mũgendi wĩkaga atĩa warumwo no nginya ũmĩrĩrie na no nginya understand ũrarumwo nĩ andũ tondũ ũrĩ thĩinĩ wa wabici ya mũingĩ na akorwo ndũkwenda kũrumwo rĩ ume wabici ya mũingĩ na to kuma wabici ya mũingĩ ũthiĩ woe ice cream wendagie taoni na wona wendia rĩ ndũgetagie mbeca rĩu rĩ nĩ mũgũthiĩ ICC tondũ nĩ watũmirwo wĩra ũkĩrwo wethe njĩra cia gũthiĩ ICC tũkĩrĩkia atĩrĩrĩ maũndũ megiĩ waganu na ũmaramari wa bũrũri rĩ nĩ maũndũ no nginya moyo very seriously ũguo ona ũhoro ũcio ũragwetagwo wa gũthiĩ ICC I know for sure kũrĩ na ngurubu ciake tondũ already nĩ nyitete information kũrĩ ngurubu nyingĩ already cikoretwo ikiharĩrĩria ũhoro ũcio na ingĩ ikoretwo nginya ciandĩkĩte ICC ikana wanyita ũhoro ũcio koguo ona ndĩrenda kwamba kũrora amenye no wandĩkĩte no ugĩte atĩa na nĩ maũndũ marĩkũ matarĩirio nĩgetha na ithuĩ tũmenye harĩa tũkũingĩrĩra na harĩa tũkũnyitana nĩgetha maũndũ marĩa mothe megwĩkwo marakĩra ihoto cia mũingĩ especially marĩa marakĩrana na maũndũ marĩa maheanĩtwo nĩ UN marĩa ithuĩ tũsainĩte conventions tũmenye ũrĩa tũkũmatindĩka na gũtirĩ lengths tũtegũthiĩ gwetha kĩhoto kĩa mũndũ wa Kenya twĩ hamwe mũno tũrakũigua mheshimiwa kĩrĩa tũraugire ithuĩ nĩ atĩ tũtikũrũgama na guoya na bũrũri twaiguoya na andũ arĩa maranjĩra Kagucia tiga gũthiĩ mũno bũrũri twaiguoya tũtiethaga itĩ nĩgetha tũke tũikare haha ũguo twĩroragĩre maũndũ magĩthũka na ona korwo tũrĩ andũ a thirikari ĩno rĩ tũtikũnyitania na thirikari harĩa ĩrahatĩrĩria mũingĩ maũndũ marĩa thirikari ĩreka wega tũkauga nĩ ĩreka wega ndikana wanyita harĩa thirikari ĩreka ũru tũkauga nĩ ĩreka ũru na andũ mamenye gatiba ndĩthondekagwo nĩ tondũ wa thirikari na ihoto cia mũingĩ itithondekagwo nĩ tondũ atĩ wa thirikari gĩtiko kĩhoto gĩa gũtirĩ handũ ũrona gĩkĩandĩkwo atĩ kĩhoto gĩa thirikari katiba ĩthondekagwo kũgitĩra mũndũ wa kawaida kuma kũrĩ thirikari tũkĩrĩkia mheshimiwa Kagucia ciũria igĩrĩ cia mũico ndĩrona we wĩ ũmwe wa itungati ngathĩti ona nĩ ĩroiga ũguo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nĩ ugĩte na tirimwe ti merĩ atĩ mweri wa Januari nĩ akwanĩrĩra njĩra nĩ ĩrĩkũ wamũthikĩrĩria ũrona tekwĩra andũ njĩra nĩ ĩrĩkũ well niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ wa mbere ũhoro wa itungati rĩ nĩ kiugo gĩa Gĩkũyũ gĩa servant leaders gũtungatĩra andũ mũndũ wĩrutĩire gũtungata ti mũndũ wa gũthiĩ kũrĩa ekenie netongie mundu rona ikirĩo harĩa agacitiga agathiĩ gũtungatĩra andũ na kũrĩkia rĩu koguo rĩ mundu gwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ agũtũhe guidance na wega wake nĩ atĩ nĩ araria na andũ nĩ akoretwo akĩaria ũrani ithuĩ nĩ erite na ithuĩ na nĩ tũregeterera nĩ agũtũhe direction na direction ĩrĩa tũrenda kana ona mũndũ othe angĩkorwo akĩenda rĩ nĩ direction ya kũrehe andũ hamwe na kuonia andũ raini yoria mekũnyitania mũgambo wao makĩria nĩgetha mũgambo ũcio ũkorwo ũkĩmateithia kũhũrana na ũndũ wothe ũngĩmahatĩrĩria na pia kũiga thirikari in check na kũ make sure thirikari nĩ ĩrahingia maũndũ marĩa ĩrĩire mũingĩ. Asante. Ukiugaga ũhoro mheshimiwa mwaka mwerũ wa 2025 wĩna mĩbango ĩrĩkũ? Thengiũ mũno. Kaigire ũguo ũhoro. Thengiũ mũno. Nĩ ngwenda kuga mwaka ũyũ wa 2025 nĩ ndĩrutanĩirie makĩria gũkorwo ngĩcoka nginyagia mashinani makĩria ona ũrĩa tũkoretwo kuo. Niĩ kuma rĩrĩa ndacagũrirwo mwaka wa 2022 ngoretwo ndĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ na ndaugire ndikauma kũrĩa mashinani ndĩthiaga kũ ngacoka ngatungatĩra andũ na nga make sure atĩ nĩ ndamarehera maendeleo ndamagucĩria maendeleo. Ũhoro ũcio nĩ tũgũthiĩ na mbere naguo. Ũhoro wĩgiĩ mathomo kĩhinyio ũrĩa tũkoretwo tũgĩka mũkũrũ-inĩ kuhakikisha mwana wothe ũrenda gũthoma nĩ egũthoma na ndangĩaga kĩhoto gĩake gĩa gĩthomo, kuhakikisha mabarabara marĩa maitũ mambĩrĩirie nĩ mararĩka, kuhakikisha andũ nĩ maragĩa na thitima na kuhakikisha nĩ tũranyitĩrĩra ona arĩa mena thĩna makĩria na arĩa mararĩra. Maũndũ macio mothe nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmeka
na pia kuruirira kihoto kia mundu wa Mukurwe-ini na kuruirira kihoto kia mundu othe uri Kenya. Maundu macio ni tuguthi na mbere. Program iria twambiriirie tugucirikia thoko ya Mukurwe-ini ni tukumirikia turambiriirie gwaka KMTC already ni rathie na mbere tha ici ni kinyite riu foundation na ni twako nginya tukihura korogo ya foundation muthenya wa rucio na maundu macio mothe ni tuguthi na mbere na kumeka ona ciana iria twathomithirie kana iria turathomithia kuria colleges iria cia technical iria anake na iria twera turarihira nigetha magie na skills na magie na licenses cia andu metagwo NITA ona no tuguthi na mbere na kuma sponsor nginyagia mwaka uyu tunyitanire na KCB Foundation koguo maundu macio mothe ni tuguthi na mbere na kunyitanira nao na nigetha twahakikishe ati andu aitu ni magia na hinya uria wagukorwo menaguo wa gwetha wira na kwirutira wira wao na koguo mwaka wa 2025 ndira kwendithiria andu aitu mwaka mwega mwaka wina kirathimo na mwaka wina umithio na ndemere ithuĩ ni twirutaniirie na ni twirutite gukorwo tukimatungatira na njira ya mwanya na otoria turauga hindi ciothe kuruta wira kihinyio. Thank you muno. Asante sana mheshimiwa. Thank you nane gwathika na nima wahuthira ndagika igiri exactly. Asante sana. Mheshimiwa John Philip Kagushia. Mbunge wa Mukurwe-ini. Philip ananagio Philo. Philo ne Kagushia Mukurwe-ini na ameguchetie na amerutite haraihu. Reke tukinye dereti hau yuma dereti ya kuchangamsha. Leo tuguthie horo wa githomo na thini wa studio tukorwo na Professor Jega wa Munene, Vice Chancellor wa Zitech University. Nigetha tuigue kuria Zitech University ni githomo kiriko mari nakio ni miakere ko ekuo ya guthoma. Mwiroreri ndugathie haraihu nie no ria wanyu Kamau wa Kang'ethe. Njoroge agithiji hari orutha na Njoroge handu ndirerwo ronirwo icio ne tokaria rucio ndona ndoka Kiambu titagoko kuma gwo ndugathi haraihu.